Thutha wa ndũgamano ya ihinda iraya ĩgiĩ ũrekereria wa kigina gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti, rĩu mangabana othe makirie kwaũkwo nĩ thĩna wa wagi wa kigina kĩiganu. Mũcemanio ũrĩa ũtigĩrĩire President Gitare William Ruto aingĩrĩra nĩguo kũmatha kĩhonia nĩ ũkinyanĩire atĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kigina nĩ gũtigĩrĩra kigina giothe kĩrĩa gitarekereirio nĩ kĩarekererio kũrĩ kaunti. This summit offers us an excellent opportunity to work out a solution that will alleviate the distress suffered by business which have been pushed to the brink of bankruptcy by long-standing unpaid dues. We are working closely to implement the resolutions made in Nanyuki. We shall strengthen the intergovernmental sector working groups and ensure that all strategic issues are canvassed at that level. President Ruto nĩ agwetete bata wa urekereria wa kigina gĩkĩ, rĩu akigiritania gũcerithĩrio kwa urekereria wakĩo ta ũndũ ũngĩcũngĩrĩria kwĩgucia kwa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere makĩria matũũra-inĩ. We are not meeting here to discuss positions. We are not meeting here to discuss parties. We are meeting here to discuss the governance of the people of Kenya. We have a cardinal duty and responsibility to think together on how Kenya can be better. Indeed, looking back, we can point to improved road networks in our small towns and villages, increased access to water and secure environment. Kuona kanju ya mangabana ĩkoretwo ĩgĩthukania mahinda kwa mahinda na thirikari nene kuma kũmbwo gwa thirikari cia kaunti, rĩu mangabana nĩ morĩtio kũhĩmbĩria kwa mũtugo wa waranĩria harĩ ikĩro ciothe cia thirikari handũ ha ndũgamano cia gũthima na hinya ũndũ ũmwe na guikanĩria mĩario. I have already issued instructions that the county policing authority that will be chaired by governors be immediately reinstated and put in place, because I believe that counties and county governments have a duty and a responsibility, and they have a necessary input in making security in their counties a priority. Ndũgamano gatagatĩ ga thirikari nene na kanju ya mangabana ĩkoretwo yakĩrĩirie kwa ihinda iraya, kũrĩa ona thengia ya mũnini wa President Rigathi Gachagua gũkorwo na gĩikaro gĩa hakuhĩ mathaa matandatũ na mangabana ta ciumia igĩrĩ hĩtũku, gũtirĩ kĩhonia gĩakorirwo gĩgĩkinyanĩrio. But we gave the governors time to settle down, and you had wanted to come and engage the governors, to listen to you and understand you, and to appreciate where you hold devolution. This goes to show our commitment to achieving our specific goals as well as your vision for this great nation. Kanju ya mangabana ĩkoretwo ĩkĩendekithia kuongererwo kwa mũigana wa kigina kĩrĩa kaunti ithukagĩrwo, gũkũ ningĩ kaunti ikĩmenereria gũikarĩrio gwa kigina gĩacio nĩ rũhonge rwa kigina. Ũmũthĩ mathire kũrĩ kaunti makĩrũgamĩra ciringi birioni 103. Ona kũrĩ ũguo ndũgamano ya mũigana ũrĩa kaunti ciagĩrĩirwo nĩ kũgaĩrwo ũkoneka kwa gũkorwo wonete anja, kaunti ĩkĩendekithio kũgaĩrwo ciringi birioni 425 harĩ mwaka wa kigina wa 2023 nginya 2024 ũkĩringithanio na ciringi birioni 405 iria rũhonge rwa ũgai wa kigina rwendekithĩtie. Ithabu rĩa kigina rĩrĩ rĩkĩritũhio kuona rũhonge rwa kigina rwendekithĩtio ciringi birioni 380. Hadi Nyakame TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.